Turoha thabarĩ itũ ĩmwe kwa ĩmwe nginya mwena wa Gĩkono gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Maragwa, na mbica ya nyanya, marigũ na nyeni itemangĩtwo mũgũnda-inĩ ũyũ nĩyo ĩratũtũnga. Ene mĩgũnda ĩno nĩ andũ aya arĩa nĩ 130 na maiyũirwo nĩ kĩeha magatũtarĩria atĩ marekũĩra nyanake cia kũrĩhwo nĩcio iramonuhire nĩguo mathame gũkũ. No rĩu rĩ ngakĩũria atĩrĩrĩ, niĩ maratinangirie nyanya ciakwa macoke moke manjũrage kana marendaga atĩa? Niĩ ndinamenya tondũ marokire manjĩrĩte ngui ĩno hingũra, no mũthuri wakwa wahũrĩra thimũ aranjĩra nĩerwo nyanya nĩciatinangio ciothe tondũ Wairimũ nĩ maraharũrũkire gũkũ marĩ andũ aingĩ. Kũrerĩkana mũgũnda ũyũ na ũrĩa ũhutĩtie thothaitĩ ithatũ iria nĩ nanga, Gatina na Mĩtumbiri nĩ ũrĩkĩtie kũgũrwo nĩ mũndũ kĩũmbe, ũndũ ũrĩa ũrakarĩtie mũingĩ. Na ithuĩ tũtũrĩte tũrĩmĩte mũgũnda ũyũ mĩaka ta kĩbaũ mĩhĩtũku, na ithuĩ tũtirĩ tuona mũndũ wa gũtwĩra atĩ mũgũnda ũyũ nĩ wa mũndũ. No rĩu nĩ kũingĩrĩte gĩtonga gĩgoka gĩkauga atĩ mũgũnda ũyũ nĩ wake na nĩ area ya ndemu kũrĩa ithuĩ tũreragĩra ciana citũ. Na tũtiagiririo kũrĩma nĩ arĩa mahingĩrĩirie ndemu. Ũguo tũrerete ciana gũkũ, tũkarera ciana citũ na tũkarera ciana cia ndigwa. Niĩ ta niĩ ndĩrarĩ na ciana 4 cia ndigwa na ikũrĩire gũkũ na makagimara. Mũmbunge wa Maragwa Mĩrĩ Waithĩra ũrĩa wĩtĩkĩte mbu ya andũ aya agĩkũmithia gĩko gĩkĩ, orĩtie maabitha honge cia ũgitĩri na ũrũgamĩrĩri wa mĩgũnda mahanyũke gũtuithania ndũgamano ĩno. Na ndĩrenda kuga haha wĩra nĩ mũhũthũ. Wĩra witũ no kũrehe land registrar, district surveyor, tũrehe NEMA na WARMA nĩgetha moke marore damu area ĩno yaheanĩtwo acre 42 ya maĩ marĩa maraspiru kuma ndemu-inĩ, nĩgetha gũcoke kũrorwo beacon iria ciĩkĩrĩtwo tondũ wananchi maraiga nĩ moĩ harĩa cirĩ tondũ amwe nao maciĩkĩraga mateithanĩtie na surveyor, nĩgetha twarĩkia gũciona harĩa irĩ rĩ, rĩu nĩ tũkũhota kũrania kĩũria kĩu kĩngĩ. Na kuona aikari mehĩtĩte kwaga gũthama gũkũ Kaimana, haha tũgethana na ũrĩa ũrerĩkana nĩ agũrĩte mũgũnda ũyũ na nĩ aratarĩria mwena wa rũgano rwake. Hĩndĩ ĩrĩa ĩragĩkinyire ihinda rĩu nĩ haragĩire ngucanio mũno makĩria ngucanio ĩrĩa ĩrainvolvire thirikari kana wabici ya DCC ũrĩa wa requestire district fair oke na agĩũka tarĩki 24 na akiuga na agĩkĩra beacon gĩcokio oro ũrĩa ciahanaga na ngĩandĩkĩrwo nginya riboti na ngĩrwo mũgũnda nĩ wakwa. Nĩ ndũgamano ĩrehete wagagu mwena ũyũ, aikari makiuga mĩtũrĩre yao rĩu ĩrĩ ũgwati-inĩ. Marokire maramunya rũgiri rũrĩa, marokire maramunya rũgiri rũrũ rwake, na macoka marakwĩtingia maratwara harĩa, marauga thiĩ tũmunyĩte nĩgetha mahote gũtongota irio citũ, matweheria kũndũ kũrĩkũ. Stakeholders a thirikari marute wĩra wao kũringana na ũrĩa magĩrĩire, tondũ nĩ ũru mũno mũndũ gũtuĩka nĩ akũingĩra kwa mũndũ ageka maũndũ ta macio mothe, tondũ niĩ ndingĩiriga rũgiri rwakwa njoke niĩ mwenyewe thiĩ ndĩmomorere, na nĩ rũgiri rĩrahũthĩrire o hakuhĩ nuthu mirioni 500,000. Tũũria atĩrĩrĩ kũrĩ thirikari, tũgwĩka atĩa? Tũgũhirwo kũ? Tũtikĩonio kũrĩa tũgũgĩthiĩ. Marigũ mothe nĩ matinangie, irio ciothe nĩ ndinangie, mboga nĩ ndinangie, thithino yothe nĩ orĩra thĩ. Ngĩribotera Inooro TV kuma Gĩkono Maragwa, kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.